Nĩ nyuaga Joy ndigĩtiga atire bataye na niĩ ona ingĩhonoka thaa ici no nyuaga kandogo taũnĩ kangena nathiĩ harĩa ngakora mũndũ no gũkena mũndũ ningĩ ndu harĩa ngarigagwo rĩu mũrakenia kĩka nĩ mũramenya wĩra ũyũ nĩ muonete no abu gakora mũndũ iria no ciĩnjihamĩte nĩ na ka jeans gako kwa karagedi na no meragedi cia thikũ icio nĩ ithuĩ twetinangagĩrio ũguo na kanjũ ũrakora andũ harĩa no manyatha amwe no mapajama no kũrũgarũga ũguo kũnjugu ona nĩ mũndũ no akatuĩka mũthigari na no akanyita ũyũ wera gũtikũndũ gũtikũndũ rathiĩ ndieyonaga andũ ta hau ũguo mani ndieona ndĩ mũthigari ndigũkũhenia mũtone mũndũ mwega mũndũ ũtarĩ ũndũ na mũndũ nginya ngĩ support mũndũ tondũ no mũndũ ngũrĩtie bado tondũ niĩ ndekũria mũno na video cia Bote kaũndũ tondũ Bote nĩ ekaga video cia kwaria no ndararia na mũndũ wanyita akauga nĩ mwanyona ngiuma ngari-inĩ rĩu thaa icio arauma ngari-inĩ ya mũrage ani ngo ya thimũ kamũra nĩ twakuona nginya Ciro nĩ akuona aiki othe barauga nĩ aku yani atuĩka video kandu etikarĩa kindu gĩthaka ndakugeithia mũrori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wakwa nĩ tinamba ũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru ũrĩa mũthenya ũmwe rĩrĩa ũkenda kũgũra gĩtĩ gĩaku kana ũcenjie gĩtĩ gĩaku gĩtanda kana indo ciothe cia mbaũ ukakugwa Modern Furniture Pacific nigetha ucere kuo nigetha wone maundu maria mothe tugutaragiria one ni mama na uke ukimone. Karibu sana thini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tukũrehagira tabarĩra cia gũgũtara ukuhegia na gũkuonia njĩra rimwe tukũrehagira maundu maritu andu makorwo makĩgira thini wa uturo kwina andu angĩ moka kwĩiturũra gũkũ na kwina andu angĩ moka gũkena gũkũ kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tuthikagĩria andu othe tukumajaji gũkũ tuturumanaga tuheaga mundu o wothe mweke wa kwĩyaria nigetha ikare wega na amenye mũtũre wake rĩo kũmũtwarithia. Tũgĩthiĩ na mbere tũrakũmenyithia atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku nĩ tondũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa gũcenjia thimũ yaku kana hĩndĩ ĩrĩa kũgũra thimũ njerũ kana ũrenda ku-upgrade thimũ yaku wathiĩ gwa Phone Press Kenya marakwĩra nĩ gũkorwo magĩcenjeria thimũ yaku kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. No ũtware thimũ yaku wĩke kĩndũ gĩtagwo trade in, ũtware thimũ yaku gwa Phone Press ũnengerwo thimũ ingĩ njerũ kana rĩngĩ ũrĩhage thimũ oro kahora rĩngĩ korwo ũrenda S24 kana S23 kana thimũ oro yothe Redmi kana cia mĩhĩrĩga oro yothe the legit phone wathiĩ kwa Phone Press Kenya nĩmegũkwenderia icio ciothe, megũkwenderia kĩndũ gĩtagwo earphones, nĩmegũkwenderia speakers cia bluetooth, nĩmegũkwenderia home theaters originals, nĩmegũkwenderia indo cia gũthaka na ciana ciĩtagwo iPad cia ciana ciothe wathiĩ gwa Phone Press Kenya maũndũ maku mothe marĩkĩtie gũcotwo na njĩra njega. Wenda kĩndũ legit kĩndũ gĩgũikara matukũ maingĩ mũno na thimũ ĩngĩthũka no ũcokie gwa Phone Press Kenya magũikie mbere. Meharĩrĩrio handũ hetagwo bazaar na no mahũre thimũ cio kũhetũkĩra thimũ icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nigetha magũikie mbere. And finally terrain mekuo hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokia ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000 250 gũgũthiĩ atĩa. Wana o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno twĩtigĩirie. Ũngĩkorwo umĩte thĩinĩ wa Smart Club Investment na nĩ ũcĩbĩte kuma 50 gũthiĩ na igũrũ we tũgũkwenderia o 200,000 na tũtigũgwĩtia installment tondũ ũkũrĩte hamwe na ithuĩ. No ũkorwo wĩ hau twagũtwara site visit ndũakenio nĩ mũgũnda ũrĩa twendagia wa 200,000 twĩna mĩgũnda ya 250,000 300,000 350 kinya 400,000 gwata ũrĩa tũrendia current Joska wa 550,000. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo probably nĩ ũrona tũtagũcokerio thĩinĩ wa ofici no ũhũrĩre namba yakwa niĩ ndĩ CEO nĩyo 0713 64 22 21. No ũhũre namba ya ofici 0794 355 161. Ofici citũ ikoragwo Ruiru town, building ĩtagwo Star House o harĩa main stage, ũingĩre third floor room 304 na nĩ ũgũtũkora kũu.
Thank you so much mugeni wakwa guku thiini wa studio citu guku niko tukaga twikagira tabarira citu guku amurage na we guku nae nduri mugeni aguku ri njukite muthuri ucio ni muthuri mwega ungikia atia kwitithania na mundu ucio na ndiamenya niki mbeca ko mbeca iruraga mwiri ndigwiciria murage ndo aheo tanjira niki kiu riu we Kuiko ndiramwitite mundu muhinju andu bararehe thina muno taibanjire ukirigitharia murage na githingithia uruga githingithia imbote orongiuga no wandikite ongi ngugi ukirora murage na mbote meko ndo atiriri mbote amugaire kamwiri nake murage agaire mbote mbeca ugo guthiaga ni haria matari makinya handu makaiguithania ni kana ringi karangu none karangu na murage ri karangu ekwendwo amuonie kuoha kiria saban oroko kabuke wega nduonaga uguo murage ni ekwendwo ahithe kiharamba ithewi no kibora kinini kwendwo ahithe kihara no rimwe ngai ni atuinjagiriria tondu riri ibanjiri andu ta ithuĩ turoka kumaketira murage ibundu nene ibundu ndungu ibundu kindu ngiona uguo wicirie nikio gitongagia kundu kuu no riu ri murage kuringana na uria hana ri kindu kina afya acha ukaibanjiri atiri ngai ahete murage uhoti tukage gwake tanjira afu ri nona riri mundu ucio acekehe mundu ucio arugaruge arenda gute kilo iriku ingi ta makaniete na ndamenyaga coke no kuigirira araigirira uraigua ati murage ni ageire kana no ngemi gwake undu ucio ra no ewindinaga murage to kindu kiega kai bogora ite cie guku ite kindu kiega muno ukona njuka gwika ati ndaigua ta ngwenda guikaria giti kiega na hurwo gabica ri njuka gukwa murage ngahenia andu nirienda ndikanunua no muthea no ugakinya ngugi ngainukia giki gwetawo gwicanja gwetawo gwicanja no ngainukia giki menda guturoga baturoge ona andu magiuka ngwataniro kuria uguo kwa kinuthia makaugaga atiriri guku kaimurabiri kuhoya ngoma tandu uguo noguo maugaga andu mekuona kugacira mambagia kuga batingitikira ati kuari ngai ukurathimite kabotonge mauga no wahoire ngoma kaba wikare maica mega ngugi urimwe ukira uthinde uria gwone thuya uguo bakwirora ati na wiro wendete ngai kwa sababu mambagia kuga uria rirwo ni thina ire gatumia karia na murio wake ni muthigari nona niguo mariuga handu kimwana githie gitie mahaki na kuu kige mucie wega kabange mahaki yoe mahaki mwanake twacoka twathikua mahaki maure no uru acio manoretio ni mbeca cia mahaki ngugi undu buru atukuga ngai ndi murere ingo ciothe karibu sana tageithia mwirori wike introduction haria muriega andu aitu ndi mundu mwega muno nie njitagwo kinuthia wanyu ri kuri uguo nenda-ini cia TikTok na ndi mwendete muno ni unyitariri uria mukoretwo naguo na nie gacoka ngeitwo kinus mukairitwo Kibi Story anga mwendo uguo wanjitire Kibi Story ndetwa riu ni rire ha Kibi Story niki ndiwe maugaga ati akatoiretu ndiohagira na no maheni ngugi riu ri nitwaragia kuri uguo na wakinuthia na mathaka njuria Kibi Story ni kuga ati kabwira Kibi Story ndi mucinga no aria ndakwingico na ngokuga ndekuigua nigetha ndagakimenya mwanake wake uria kihana no gutuanga na ni maheni ngugi riu Kinuzi ri uciarirwo kuno ukarererwo ku nie njiarirwo Naivasha ngarererwo Naivasha ngathomera Naivasha ngenda o Naivasha no gacoka ngona no urimu no ngenda mundu muthomete nake kuu uguo ru ni ndirakihoya kenyumagare ona ingiona umwe wa maju no kindu kiega andu awe tororo guku Kenya ati Naivasha aca ngugi to wega riu ri Kinuzi ri warikia thukuru gucokorore nako ndarikia cukuru ri no ngukua hau uguo na nduthi na boda warikia form 4 ndarikia form 4 ni ngukua na nduthi hau uguo tau ni ndaheire mzai pressure muno tondu andu aria twathomaga nao ri no ndakigua ni maumagara ni twathi gwi tata witu wa Nairobi twathi gwi tata witu wa Naiku kiuria mabu witu kanywe maumita gicagi kiriku inji kago tutari tata wa Nairobi ona tata onare Kajiado ngamera ona rire ngwendo thie gwi tata witu umwe wa Nairobi ngaro acha ikara haha ukimahura pressure muno muthe wakwa akiona it's good
agikinengera kaundu ingigikaga na riu kuria ri ona imwana ni ciatura ciregaga cukuru cikagurirwo nduthi riu ngwiciria mzae ni onire ekiambe anyite na nduthi hanini ngifiruka kuu uguo ngifiruka ni ukurira nduthi ni ukungurira no muthuri mwega we no mundu mwega kindu kiega biu ukiona akihikirwo ri wake nduthi andu itikie ro mundu mwega andu akinuthia ni kindu kiega ona kio niguo ngugi ayai akinuthira akenda hakagwo macuru nake iga ni andu aria atumia atere aria marathimĩtwo kamera no inya kuona mutumia murathime we mundu ukihumba oguo ngugi aumire oguo agambirwo ni anake mundu mwega riu ri warikia form 4 ri wathomagira ro ku Naivasha ndathomera Naivasha ndarikia primary na thukuru kugweta kuria wathomeire no tuge tondu we andu urenda kuruga ngugira ndirenda kuonia andu ndari mugi haya riu ri primary guthomera ku primary ndathomera academy itagwo atia itagwo Regis View Academy Naivasha kuria Naivasha ugithi secondary ku ngithi secondary ndetitwo cukuru cia bata anga gukioneka ngadi guthoma icio aca wathire riku ndathire cukuru itagwo Mununga ndathire na max 343 max ore ure hena cukuru cionete kimundu giki no gituike kimundu potential ndetitwo we cukuru ta icio ore muthe akiuga atiriri tondu hena ciana ingi cikwendwo cithome ngugiri abo thece ku Mununga githomo kiu wina kio 343 icio ngicirutira wira mwega gutirandita maini cukuru iri uguthie ni uguthie no hetuke ni no githie Mununga ngithi Mununga ni public kuria ngikora so ni ugathie ukinukaga tutiake gubundithio reproduction na menya kutike na hiki no menye aikine tu eri na bandu ni maraigua ati kimundu giki ni kia academy kiraumite academy na ni ngucaidithia ngugitandu mathabu ri na kiki uguo ri no ndageragia kumonia hari uguo ngigeria kumonia no kumbe gacako gaka ri ndionagia rume ndionagia hiki kinyererwo ni kwa reproduction ingugiri ndi ugiki atia ona kiuria ndenda wira atiriri tera andu aria mathomagira boarding ngurania andu aria mathomagira mixed school na aria mathomagira boarding ni mawega mariku makoragwo mixed kagwire mixed undu wa mbere reproduction ya fundithanio practical ni kou mutingithia raihu ana ndiko tora kwa approach wikira mbere atiriri tanyoria kwanza na ukore atiru murabangwo muhiki mundu rume hari uguo muikaraga uguo ngugi ukaigua ni umuigirire kuguru kabura ni pole sikupenda kwangu uko mwira pole cigana igiri ya gatatu agakunyita uguo nake akuigirire wega kuguru wakora kuria githomo gia kuria no kiega nikiegega ukira guthi kuria boarding okay tondu ni library muno it's very much library afu menye bado no ugicoka uthie kuria ciari no urigicoka winuke kuria ciari so area bond ya ciari na mwana ikoragwo iri strong fata ni mwana uri agitikira guthoma atige kuona ati anga nathie public anga nathie skuru ya kuinuka gwika ati angi focus tu na githomo atire ciana cietukaga ta icio riu ni wathie riu ni mwakinya hindi ya reproduction riu hau niho riu githomo kiambirie gwika kwagira kana kiambirie kunjeherera gutire ingo ngeithiria maundu meri gutire ingo ngeithiria andu aya ngugi no coke focus na ki na githomo ona tha ici muturire-ine witu ngugi ndungihota gu focus ati wira waku no ahiki no tuike ati ni ugatuika ta murage na kuga ndi njarire tore ahiki ka njarire tore ahiki ni tuhanaine no nie ndirakumithirie kiundu kiu na kuga we wakinya reproduction we ukiuga ndukwenda thio nikiathie practical ndaguthaka bibrasi gakwa ri kiambi gucemwo ni roho wa cimaina baba riu aria ni ndirageria kwiyumia tondu nginya mucii ni kurakana ngerwo mundu rume ni uguthoma kana utwire uria urenda ngageria kuhoya Ngai riu ngamwira mathomo ni maregire mwathani riu nyitirira he ugi riu uria uheanaga kuma na iguru reke nduri haha gacini ndaguthire deep riu kwambire gukinyitana mucii mugima mwana wa mbire athie diprasi nguharaganio kou atia abukorwo agerie kunjuririe onawe ngukuturanira na uyu mwana kiraho uguo ori kurita ritu ngugi tugisurvive uguo ongigicoka nginyita grade no nditiaga nayo tondu wa kuria ngoragwo wira ngugiri ndi muthigari na andu mauga D minor ki no nie ndaumire na C minor asemaga D minus ndaumire na kindu kiega nditiaga D minor ata nie ndakurirwo guciria day one of the brightest officers
Rĩo kĩndũ kĩũgĩ ngũgĩ. Rĩu warĩkia rĩ, warĩkia form 4 rĩ, ũgũcoka rĩu nĩ waheo nduthi. Ndagũthwo gatuthi. Rĩu nĩtwacoka nduthi. Rĩu no tanamba kinya kũu rĩ. Wĩ kũrĩa form 4-inĩ rĩ. No mũramingwo na girls. O tũramingwo. Nĩ ũgũtamũra. Ndũrĩkĩaga. Ndũngĩaga ngũgĩ tondũ wa rĩrĩ. Akĩrĩ kaũndũ nginya karabundithanio cukuru. Ũkerwo atĩ anga ovulation anga kĩ. Ona no wega atĩ andũ acio matianyitaga kĩrĩa. Nĩ warĩ na cube. Cube no nginya tondũ ngĩkĩte atĩ gĩgĩkũyũ biũ. Ndĩ mũndũ nginya wĩkĩrĩtwo tai ngũgĩ. Na aiki no makĩendete o ũguo. Na taiti njũru. Taiti njũru nĩ mendete. O ngĩigua kũndũ gũtaracayo kamenya ũcio nĩ wa gathoreki. Kamenya mũndũrũme ũcio nĩ wa gathoreki ngũgĩ. Ndaracaithia. Wa gathoreki ndangĩcaithia. Ona ingĩmenya kĩbũndũ gĩa gathoreki nĩ njĩra mũiki ũcio ngeria tu. Na ndũkandiga. Ngeria wone ndũkandiga. Rĩu koguo rĩu no ambĩrĩria wĩ watuo tũnyamũ tũmori. Tũmori hingo ĩyo nĩ twacemanaga ũguo. Kamwe kana twĩrĩ. O we o hau ũguo mathabu-inĩ nĩ hau ndũrora mũrora no ũrenda kũrwo nawe. Ndĩranyihia namba mũno. Kwĩ ũndũ maugaga atĩ anga body count ngũgĩ. Rĩu we ũkĩũrio no ũmenye yaku. Kwĩ arũme matangĩmenya by the way. Ndinauga nĩ niĩ. Rĩu rĩ nĩ wambĩrĩrie kũmonja. Na rĩu no gĩkĩrĩkĩrĩria. Piũ. No wambie gũkua na nduthi. Ndambia gũkua na nduthi. Ũkamenya rĩu tũirĩtu no twendete kanda ici cia nduthi. Cia nduthi. Piũ nĩ mamendete. Itoĩ no nĩ rĩrĩ. Nĩ ũrĩa rĩu atĩ nĩ ũnyitire kĩndũ ta 500 mũthenya ũcio. Kairĩtu kau nĩ ũgũkahe igana. No ũmenye no wamũkua rĩu na nduthi arathiĩ akũnyitĩte ũguo. Athiĩ akũnyita nayo ũgacema harĩa hena tũmĩtiritiri nĩ ũndũ wa kĩ. Ũkoka. Heragwo hena ngia ya thithirĩra macigara. Ndagũka thece ĩmwe agoka. Mbembe ithĩ. Mũngĩthiathia ũguo na no mwĩgũithia handũ gĩthaka. Harĩa ũkĩmwĩra nĩ core ndikwendaga. Atarĩ mũrarire na maitho ma wendo. Mũkaiguanĩra tha. Mũkaiguanĩra tha mũkera ũitwĩra tupore na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ũgakora nĩ macacire. Rĩu ũkwenda nduthi ihinda rĩigana atĩa? Ndakua na nduthi. Ngĩkua na nduthi kĩndũ mĩeri ta 8 hau ũguo. No rĩu kaũndũ karĩa gatiũkire wega tondũ nĩ twambiri tũmĩtugo tũtarĩ twega. Twagũkorwo atĩ rĩu we ũreterera mathaa ma hwaĩ-inĩ ũgathiĩ kunda ndĩ kuambuka nayo. Maũndũ mau nĩ tweka mũno ngũgĩ. Nĩ mwakena. Na nginya twĩrĩtu twa cukuru twende form. Wakora nginya manga-inĩ tũkũhĩtĩria nginya aciari arĩa mena mwĩhoko na ciana icio ciao. Tondũ nona rĩu mwana ũkũmwĩra mũirĩtu ũrĩa ũkũmwĩra nĩ tũthiĩ hena rwĩmbo. No arĩ riski. No na ithuĩ no kũriski tondũ wa rĩrĩ. Icio tũrĩ o ciana ngũgĩ. No ũrathiĩ na rwĩmbo na no ũratamũra. Rĩu tũgĩka atĩa nĩ tũthire nĩ tũnyuire kane. Tondũ amenya rĩu twathiaga harĩa ũguo njohi ĩrĩa ya goro biũ twanyuaga kũrĩa ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo kegi. Kidak. Rĩu nĩ twakara harĩa ũguo andũ makĩina. Na nĩ kĩna kane ndĩkĩrĩ rugarĩ. We njohi icio ci rugarĩ. No ũrĩa ũngĩmĩoerera. No ũrĩa ũngĩmĩoerera. No twakĩnyuaga nginya njohi cia goro no ti ithuĩ kũgũra. Ũguo andũ kũrĩa ũguo makĩina rĩ. Tũgataima andũ arĩa mainire mũno. Ũkamũrigo. Ũgaikaria andũ aku wega harĩa ũguo. Ũkoya mũnyamũ waku ũgathiĩ gũikara guo harĩa. Ũgathiĩ ũgeka ũguo ũgathiĩ kũrora. Na ndũgokĩre hau tondũ no ũrĩiywo no imwana ingĩ tondũ gũkĩrĩra imwana nyingĩ. Ũkauma harĩa wĩ kĩndũ kĩega. We ũkiuma harĩa nginya rĩu wĩna mbeca cia rũnjini. Kũrĩa ũguo rĩ. Rũnjini nĩ mbeca cigana hĩndĩ ĩyo? Kũrĩa no amenya nĩ gũkorwo na nyũmba ici cia kĩrĩa. Cia gũtarĩrwo mathaa. Ũraingĩra kũu gatarũra mathaa na ndeka cigana. Baka ngũgĩndereirwo kanitha ona wakĩrũthia no akamaka. Angĩigua ũguo mandereirwo kanitha ngoma agoka kũnjeba ndĩ mũgima ũguo. Rĩu rĩ mathaa mwarĩhagia atia mathaa? Ũgeka atĩ nĩ mũkareana igana mũgathi mũgeka atĩ. To maũndũ maingĩ. O thaa icio mũkĩrĩ o ciana nĩ mũramenya atĩ ũndũ ũcio no ũtĩkĩrwo time. Nĩ kũhiũkania. Ona igana rĩu akĩrĩ gũcina twacinaga tondũ wa rĩrĩ ngũgĩ. Harĩ ũguo thiĩ harĩ ũguo kĩnina second ithano ndũrĩ mũndũ ũraigua nginya maru matirĩ na hinya nĩ ũthirire ngaki wĩrĩtu ndwamenya akĩrĩ ona hinya nĩ arageria gũkũria nĩ nini si tuendelee hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ kũu icio ndũrĩ ho
Maginya ndurenda kumuona ndurenda kumuona ona hanini tondu we ni undikirie kiundu kiu riu nake ni hingo riu okite riu ni hingo rugari riu biu riu gocokorore na kuriu riu ni ndatunywo nduthi ni undu wa tumitugo turia ndacoka gicagi tuikaranga hari oguo andera mzai riu ni nguherana ni ndetekira riu ni ngwika atia njokeria nduthi akinjira nduthi no ite gukunengera ni muguthi na kazini yaku o Nyairobi heka wire nako ga serious na kuu uguo kazini yakwa ni mujeci na niyo urugamagirira kazini utagwo Onesmus mundu muthuri witu twiteo muno ndatumwo riu Nairobi nituoka nake no is a very ni mundu uria angikwira uguo ndirenda tufuate gacira gaka no urika ndagarukaga ndangigaruruka ana king'ang'i hari aruma ndacenjagia rucio no tukimuhete iteo ni undu wa gutukuma kuma ugiuka nake uri tuoka Nairobi ari na thoko ya serious Githurai 45 riu twageria hari uguo biashara ya rema ni urathi ugakora hari uguo ni turathukuma nginya 300 urute ranji ya igana urute fare ugakora wira ucio to bwega rora uri gwathianga uguo ndathiitwo manu na kazini yango na mura rekengerie tu kaundu kangi kengerie tondu he mundu urani connect na kawira ka rangi rekethie ukahakage rangi rekethie fundithio kawira kau ka rangi ni ndathi ni ndahostwo handu hetagwo Kahawa West jameo ya dora we kamuria tuonete wira tondu yari o classmate yakwa une okaga iko kana kindu tungiruga tukaria tugeka ati tukiheo kawira wira ucio na ndwaninire wiki imwe no ni twacokire tukitania na boys uyo wakwa tondu ni ndaheo wira no riu arona taru wiki iyo tondu ni yathira ndinathie wira wiki iyo engiri tari wira ndarega akinjira ni ndikorera mamba nguru tamaka ni aregire aikuingata atiri riu tukubindwo twike atiriri tugayanage mbeca ciake cia renti na ngugi atiri andu ndirathie wira na ndiraigua ni ngucoka gicagi nama kaugwo ndi ngoma ugika atia riu ri tugugiikaranga hau uguo kazini yakwa ari Kenyatta Road ri akihurira gathimo akinjira mzai ni athongo uguo mucii tondu maikara na muthee wake na broti ire maikaraga ri maikara broti ya mabati wanyita no maikaraga katanda kareketio ha kau kage kamate sikareketio makoma nyumba mena muthee wake no kugeria maisha aca tukuingica baba ni maisha magithiri uguo na no nginya mundu ari gikatia no nginya mundu ari gietha na handu mwana ke ikare gicagi na ithe no arageria kuhacuri moke meke atia magerie kuhacu ni gigithie he kirabu kinene hau uguo mukawa munene hau uguo tugithio na tutiere na maundu maingi twari tuthie turia tucoke tuthie ki o uria guceranira ki makazini no ngoma ndie kuri umanire tugiciria no tunyue njohi na mutirigite kunyua na ni tani ni ndamitigite tondu na nginya mbeca icio gutire riu ndie haria gukunda njohi na kazini yakwa no ni ndageririe gukorwo na stamina hanini riu uyu ni wathukirwo ni kindu giki athukirwo twathie broti ri ni kugambania mabati gutahika gwika atia we aba maurirwo thimu tuku ucio makirwo atia gukuri kureire thina ni urona thimu guo ya thaa 10 gugithie gukia ya muthee ya muzai meya guku nginya no ngiwe no Nairobi ndingemioya ire ninjoe muzai wakwa ndingigerio rathie ndingigeria koguo riu ni tuwekire ati gukihurwo mathimo mau uguo tukihurirwo riu thimu rucini tauni ndarokire guthie ndacokire o Kahawa West kihurirwo thimu ngireka kuoya ngitextwo ni mam akinjira ni uragurirwo ni mzai waku na utige kwa kuera thoguo ki ndimukuonana thimu taone gukurehe thina ni kaundu mungiaria ngikiona ngioere mzai thimu akinjira ndauga atiriri ndakuhe ithaa riri rimwe Nairobi na Naivasha ni ithaa uko wi ona ndugetha mbe uko uguo hana ire ndugukwira Nairobi na ati tikuingatwo aingatirwo Naivasha nie ngigithie ni uria ndeciragia nguthie gwikwo ri tondu ndeciragia ni nguthie haria na hurwo haro nditu muno ri tondu muthee wakwa ndoi atia ngawe ndatamburaga atia ni wikire atia muthee ri uria ukwira ati ndunarua twaigana na we nitukuorana ire ukumburaga hau uguo koguo ngithie no ni mandicivire wega muno ngwiciria na ni wega uguo aciari maka-understandaga makamenyaga ici no peer pressure no tumaundu turia ciana cirageria kugerera cigiciria no wega handu mwana uria no ritu muru ri muikarie thi
tondu ongo ni kuhurwo na hurirwo ta ringi ona tutingire haha ta ringi ngieciririe thie na maundu mangi njuge aca ndigubati kuhurwo ndina gibande ndina ki koguo mundu egukinyia tumiaka kuu tuu ri muikarie thi mwarie murie thina wi ha njohi ino urona tega kumiriria ku no mwire atiriri njohi ti ndukagerie kumwira njohi ti njega mwire atiriri kungigakinya kahinda kega ga kunyua njohi yo ni ugeka atia ni ukamenyua eni andu akumwira aca njohi ino kindu kiega tamaka ni ugutuma kanyua uru no riu mwire njohi ino ni nyuagwo no inyuagwo na ki na mubango wina kindu giaku wina kindu giaku na tutikagiana wina tondu ni ugukothondekete family we kura na sasa riu ni unyuaga njohi ndigitiga atire bataenanie ona ingihonoka thaa ici no ri nyua kandogo taunde kangenagia boro kibojui kindu kiega ndukakora murevi makitania na mundu ona ungihota one mutumia muranyua nake akiri kindu kiega biu riu ri gugucoka guthia atia ni ndainuka twaikarakara hau uguo na twaria na mzai na ndamwira nie mzai ga stage karia ndorete ni ka depression tondu we wandunyire nginya nduthi ukimiga mucii riu nie ni ndathie kwiyethera ni ndetha ni ndaga ni ngiki ate na ndigucoka mucii riu ni twararia na muthe hari uguo makiona no wega manjokerie gatuthi ndinathi na nduthi muno itonete riu wira uria ngirutaga thaa ici wonire wira uriku ugucoka guthia twega what happened ni ndacoka wira wa nduthi na muthe anjira riu ni egucoka kwenda kuona ngisave na ngugendageria gusave no riu no ndagithire bado ndasave kindu ta mieri iri ngiririkana kaukoro karia twekaga riu nduthi ndainukagia tene tugathi tukarianira sapa haria nao ngacoka ngamera ndathie ku ndathie Kiubu no me matire gibuata nduthie mucii na ni ndaria hau uguo ni twatinda nao haria wega njoke nditue ni ndaingira na nguthithie murango na hinya wega biu maigua ni wahinga maigua ni ndahinga no ngiuma haria ri undauma na kaundu gabaciriru wega undu matangika atia undu matangiigua inegene kauma na tugathio kunda ndeicio kindu kiu ni kingiatonindire ugucoka uketha utuku metoro riu ngucoka njoke mathaa ma thaa kenda handu ndiramenya hau ona ngika ati ona ingiikia ihiga muti mundu ngiukira toro wa thaa kenda ni ukona cama ucio ni toro uria utangienda onawe gutigithio ni gatoro kega muno riu ndagicoka mathaa mau uguo no mutheru ugiuka kuria raizi ri tondu anjikaririe thi akinjira atiriri ndiramenya kamutugo karia no gucokereire tondu andu agicagi nao na njuko no marakimwira no mariaria taringi ni muthire ni mucemanirie na andu agicagi kianyu kirabu nona ni meguthima mwire ta makamwana ke waku ora mundu turanyua nake hwairi ni kimwana giaku anga ni kiageire mbeca ni kia yathire akuria ucio turandire nake saba hwai akageria kuni trace na ni tutiagicamanagia tondu riria arandaima na ni angaroho ngai ukanjingira ngakoma uria mabeste kamera umuthe ndikumira ukaigua ikinya guceba riu agiuka kunjuria nie ndamwirie nie ni uri ukangora itari nyumba kinjira aca no riu akinjira ati tondu ni ndikwenda handu hena fitina ri hena wira wa tangathwo wa thigari na riu wira ucio niguo ugathi kugeria kimwira ndari ni hatire bata wa guthi kugeria ki wira ucio tondu we wi mwana munini wendaga gwatuika ki tamakandia henagia ngoro yakwa weraga atia ni ndiamiraga ati ni ngenda gutuika kindu ndauga maica ni makanjiga haria makanjiga maica ni makanjiga kuria makanjiga tondu hatire bata wa kwirira ngoro ati wenda gugatuika pilot coke wikore urara mutaro ni kunyua Teijiria nga doctor ucoke ukore watuikire doctor reading wenda oramurage teijiria ndera mbia amurage he ya challenge ni uko ni ndaiguite interview ya murage akiuga ati atigeire githomo form 2 iria agatigeire form 1 ndoge kumukira riu ni gwatangathwo wira na tondu gwatangathwo wira ri ni wira ndirerirwo ni rucio recruitment twi umuthi utuku ngira muzai ni ndingihota ona ndire na document icio tondu kurakiendekana result slip na leaving certificate ya secondary ni ndiare na concern ya kugira indo icio riu ngimwira riu ngagithie gwika atia recruitment na ndire na indo icio nginya good conduct ndire akinjira aca tugathi kugeria uguo no riu ri tondu cukuru no na haha uguo ri no tuitukioyaga o nduthie no ukua nayo iyo kagira secretary nayo
Rĩu secretary aikara ka distance fulani ũguo. O niĩ kĩndũ thaa 10 nĩ ndokĩrĩte na ngathingo ya secretary. Na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno mũtumia ũcio. Tondũ nĩ etĩkĩrire gũgokĩra na gũthiĩ cukuru gwĩka atĩa kũndutĩra indo icio na tũkĩoya na ngĩũka ngĩka atĩa ngĩmũdrop gwake na ngĩcoka mũciĩ mũthee nake akĩnjoya na nduthi o ĩrĩa akĩndwara kĩharo rĩu kĩrĩa tuoyagĩrwo kĩharo kĩrĩa tuoyagĩrwo gĩtagwo Kĩhoto kĩ hau Naivasha. Tũgĩgĩthiĩ na mũthee wakwa agĩthiĩ akĩndiga hau akĩnjĩra kethiĩ haraharirie maũndũ ma ng'ombe mahiũ nĩ ngũka mathaa mangĩ no wĩtĩkire nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkuoywo. Ani ndaugaga werĩkia kwaria. Werĩkia kwaria wĩke atĩa. Mimi sina maneno huko. Nathi harĩa ngakora mũndũ no gũkena. Mũndũ nĩ ngenu harĩa ngarigagwo rĩu mũrakenia kĩka nĩ mũramenya wĩra ũyũ nĩ muonete. Oiko abu gakora mũndũ iria no ciĩnjihamĩte nĩ na ka jeans gako kwa sakaragedi. Na no ameragendi cia thikũ icio nĩ ithuĩ twetinangagĩrio ũguo na kanjũ. Ũrakora andũ harĩa no manyatha amwe no mapajama no kũrũgarũga ũguo kũnjugu. Ona nĩ mũndũ no akatuĩka mũthigari na no akanyita ũyũ. Wera gũtirĩ kũndũ we kora gũtirĩ kũndũ rathiĩ. Ndionaga andũ ta hau ũguo ma niĩ ndiona ndĩ mũthigari ndigũkũhenia. Koguo rĩu nĩ tũkwambia rĩu maũndũ ma harĩa kĩharo gũteng'era gwĩka atĩa tũkĩambia na kũthimwo raihu ngĩhetũka haiya ndahĩtũka ngera ngaika ũrenda njigĩre wĩra ũyũ tũgathiĩ kwa research slip gũkũ kwa kũrorerwo magrade ũgathiĩ harĩa ũkerwo umepita hadi huko hakuna kitu ingine ungefanya Amanda oro marakiona ka grade si maina to kĩndũ kĩhũthũ si maina to kĩndũ kĩhũthũ. Okay, toka gwa Sivaida. Nĩ toka uguo. Rĩu harĩa kwa ndane ya noguo ndĩraigua rĩu angĩ no gũthomerwo D+ D angĩ magĩikagio nja nĩ gĩthomo. Ĩkĩrarĩa rĩu hau nĩho rĩu ndambirie gwĩtĩra tondũ nĩ ndĩrona hihi. Ndĩũhetũkĩte kwa andũ ahĩtũku nĩ ndĩrahĩtũkio. Aya nĩ twarĩkia gĩthomo. Tũgĩkinya rĩu nĩ kũrorwo magũrũ kana nĩ kĩmande kana nĩ kĩ gĩgoka gĩũkĩte wega. Ngũgĩire ma kĩrema ta gĩkĩ gĩtingĩkũingĩria ici ciracokire gũka baadaye. Icio citingĩkũingĩria ũgathiĩ harĩa ũgaqualify nginya kũu guothe ũgĩkinya nĩ kahinda ka mahenya. Ngira Ngai wakwa arongothe ndoho ndĩrĩka atĩa. Ndiumĩra. Arongo ndĩriumĩra. Ihenya ndĩrateng'era atĩa ngũhi. Athiĩ ndĩmenyerete nduthi. Kũhũra ikombe. Ĩtagwo mũnyangati. Kamunyangati. Gatokoru. Rĩu harĩa ndamenya harĩa ndĩrĩona kivumbi. Twateng'erire twĩ kĩndũ andũ 100 rĩa kĩndũ. Andũ nĩ maumĩraga. Andũ nĩ mendete wĩra ũyũ. Atigocoka ũkaigua atĩa Ngai wa polisi nĩ maũndũ maingĩ we. Andũ no mendete wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ no ubagĩrwo no wethagwo nĩ andũ. Nĩ wethagwo. Macoka mawaga-rĩ ona mũndũ ũrauga thigari no ngoma-rĩ. Kũngĩtangathwo thaa icio ũkabũkora harĩa angĩwetha. Ethagwo nginya nĩ andũ mena madigiri. Gũtirĩ mũndũ ndũngĩthũra kuoyaga ihaki. Tamaka ĩni. Na no ũru nĩ ngwenda gũkania andũ. Ti wega kũheaga mũndũ ciringi 50 ũgathiĩ ũkiuga nilihonga ule jamaa. Kuhonga ni kwa 10,000. Kĩndũ kĩranyitĩka. Kĩndũ kĩranyitĩka ti 50. Kĩndũ kĩngĩ mũrĩra mwana mũgaterwo tigwo na cia kũnyua. Rĩu rĩ ũgĩteng'era. Tũgĩteng'era nĩ twateng'erire tũrĩ andũ aingĩ mũno kĩndũ 100 rĩa something na tũkĩng'eng'ana harĩa ũguo. Rĩu rĩ niĩ ndarĩkirie ndĩ namba 54. Namba igĩrĩ itariganagĩrwo na nĩ ngũkwĩra namba ĩyo ĩngĩ. Rĩu ĩno ndakwĩra ndarĩkirie ndĩ namba 54. No ndarĩkirie hana ta ndĩ namba 1 na ta ndĩ namba kĩrigia. Tondũ haha ũguo hatirĩ mũndũ ndĩrona mbere yakwa, hatirĩ mũndũ ndĩrona thutha. No ngĩkinya harĩa ũguo rĩ, ngĩona nĩ ndakenererwo nyingĩ harĩa ũguo. Kumbe ndĩrathiĩ nengeretwo namba 54. Ngĩrigwo haja. Koguo andũ acio angĩ me thutha. Na nĩ andũ aingĩ ndatigĩte. Ngĩgĩkaribicwo harĩa ũguo handũ arĩa magĩũka ihenya rĩega. Tamaka nĩ ndahĩtũkire nginya ihenya. No nĩ nderĩtwo kuua tũtropical nĩ ũndũ wa kũhũma. Nĩ kũmenya nginya kĩrĩa. Nona rĩu nĩ ndakuĩte tũtropical tũingĩ we rĩu kahenya rĩu nĩ ga kũ-maintain o kanini. Ndirenda gũthiĩ ihenya rĩrĩa rĩnene. Ga kũ-maintain ndaigua ta ndĩrahũma ngamunya gatropical. Gĩkĩrĩkia ihenya gĩkaribicwo harĩa na rĩu tũkĩambia kũnjũgithio tũgĩetagĩrĩra arĩa angĩ magĩkinye. Rĩu makinyaga magĩkinya kĩndũ ta namba 70 something kĩndũ 70 something nĩo moirwo na haha ũguo. Angĩ makĩrwo imeisha. Rĩu tũgĩtigwo tũrĩ andũ 70 na tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũrendwo tuwe thigari ta 60 something. Anita, koguo tũkĩmenya atĩrĩrĩ harĩ ona andũ matigĩtie gwĩka atĩa gũcunjwo na gũcunjwo rĩ rĩu gũkagĩra medical. Rĩu nĩyo yumaga wa mburu.
hari hatiri kubatisha hari ugo wina kamurimu ke mwiri waku riu ugo ndurathithitwo kindu ta mukingo riu hari riho riu wambagia kumaka ui eko kingiumana eko ngithio guo wigirirwo ratiri-ini wirwo we kwanza tambo guthuke VCT tondu he murimu matangikuhitha by the way murimu mangikuona naguo makwire aca we riu ni ukwenda wike atia mirimu ta kaswende icio ndungihithwo no ngitura no marikwira ukwira we ni ukwenda wambe uthie thibitari no ka report station iria i hakuhi nawe niguo ndugathukangie ciana ciene na kuu uguo tugithie hari uguo u ni twakineagwo kanyamu ga guthugumira uguo ukanyamu kari ari kau niko kambite gakandicira hanini ndathi ndathuguma makiuma me mayeru ege metigira ngiona mayo no gondo we no utware aza badi gutwara nga yende ro bongerire bari mekuradia content ya alcohol in the body ndoria ta bangioradia njohi iria i mwiri-ini wakwa ege batheca nja kira riu ngaire kendikire twa mwico no ndeithie tu tuoneke twahituka thi riu na hari uguo ndaya cimweterere mathaa ma gwika atia riu makwirwo ni amahituka tuyari uguo tubangaizite riu ni hingo gatu makambia kuingira ngiona muzae wakwa ni ingira na nduthi yake ona ni gutwarithia ndangigurira kindu atoi kuhuthira onake akiona riu tukibangaiza hari uguo maritwa makiambia guthomwo na niĩ nĩ ngũthomwo ndĩ namba 13 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ngĩgũkwĩra ndingĩriganĩrwo 54 and 13 tondũ 54 ndĩho ndarĩkĩirie ihenya na ndatangathirwo ndĩ wa kaigana wa 13 na kaũndũ kau karĩ o kega twarĩ na kazini ĩrĩa yakwa ndĩrakwĩra ya Kahawa West ya ikara K Road kazini ĩyo rĩ tũciaga marĩtwa mamwe no anyita koguo niĩ nĩ ndathomwo ndarathomwo akĩnjĩra ĩ ngũbati kuoywo niĩ nĩ ndũrĩte nyendete na ngona nĩma na ngona nginya ingĩrĩ no hoti no njĩke atĩa no mũtigĩre no ndĩmũtigĩre ta nĩ akĩhanga ikire no gĩcokire gũgĩthiĩ kaũndũ nĩ mũini by the way etagwo Kĩratũ wa Wanjirũ agĩthiĩ akĩoywo tũgĩgĩtuĩka nĩ twakĩoywo thigari na tũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ Embakasi niĩ njoetwo ndĩ AP twĩna nginya onake tuoetwo twĩ AP ũgacoka rĩu tũgoka tũgeka atĩa gwĩtagwo kũmanji tũgatuĩka rĩu Kenya borithi niĩ ngatuĩka Kenya borithi no rĩu agĩcitikire AP rĩu kũu nĩko karũgano rũga rĩu we wĩ mũthigari ndĩ mũthigari no ũnyite mũndũ ndĩmanyitaga no tũngĩkĩaria wega nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ tondũ o mũndũ akĩrĩ ona gwake o mũndũ akĩrĩ ona kũrĩa ainũkaga nĩ ũkũinũka gũtinda hau tũtigũtinda oro hau ningĩ nĩ hena andũ eragwo wĩiguithani na mũkũnyiti ũtarakinya kwĩ mũgũtui na nĩ Bible yugĩte ũguo koguo mũgĩthiĩ gũtuora ũtara kĩara ũguo mũkamenya mũgathoma ibuku rĩu na ndarĩkiramĩte mũno nĩ ũndũ wa kũmathomagĩra harĩa ũguo ũmeraga atĩa amera no amenya nginya ibuku rĩ riugĩte wathe ũiguithanie na nita na kũgũtha igoti-inĩ rĩu wĩ mũthigari kwa mĩaka igana ndoirwo 2016 tugitrain 2016 tugipass out 2017 so from 2017 to date nĩ ũkoretwo ũkĩrĩa mbeca cia ũthigari ngoretwo ngĩcirĩa nĩ ngoretwo ngĩcirĩa ngona ũkĩrĩa no ka pocket money kaũndũ ũcio no pocket money rĩu njũria rĩu ũhoro wa content creation wambĩrĩria kũ content creation rĩ niĩ no ũguo na twararia na andũ nĩ ũraigua magĩkwĩra mũndũ ũyũ nĩ either ũkorwo nĩ bangi ũgucagia kana ũkorwo wĩna kĩũndũ thĩinĩ waku gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtumũka rĩmwe either gĩgũteithie kana ũgũrũke ta rĩu aingĩ mauga nĩkĩ twararia ũguo no ũraigua nĩ twatheka wona tũgĩthiĩ ũguo tũkĩingĩranwo na thigari rĩu cikĩambia kũnyenda tondũ handũ cirĩ rĩ nĩ ũracema story no tũraria story niĩ ona kaba ngũhenie nyone nĩ wakena tondũ thigari ici no cikorwo na maũndũ maingĩ na ma depression no urakora nginya mundu wina depression tamaga ni ndiramwarĩria ũguo tukauma hau tukenete biũ akamwĩra rĩu rĩ ona njohi rĩ to njega na depression no nĩ tũkwendwo twambe tũthiĩ tũnyue kanuthu ũhorerie meciria na nĩwe ũkũgũra ingĩgũthekia ũguo tu tũgathiĩ tũgakĩhutia kĩndũ o ũguo niĩ ngĩambi tũmaũndũ twa YouTube ndĩ YouTube channel ĩrĩa itekuga nĩ ũndũ wa kaũndũ ngũkwĩra tondũ andũ nĩ megũthiĩ gũbuatĩrĩra mamenye rũciũ nĩ atio ndĩrarĩrĩria ngĩhingũra YouTube channel na ndahingũrire na kaũndũ fulani gwĩ kĩndũ gĩtagwo upepo ya Nairobi ndiũ kana no ũririkane kĩu upepo kĩa gĩũkĩte Nairobi ũguo ũgĩũka ngĩra kahiki tũkarĩ kabĩcite gakwa ũguo hebu tujaribu kufanya hii kitu
tugika ngimwira atiriri we riu tugutua nie wa ngorerera gwaku we uguka tucuguri ngitue ndarehwo niki na upepo ya Nairobi ngimwira ni content ngima ewe guthie iguturendi guturendi tukigeriaga gito disappoint ya garodi nake tweroreire ndandu aka YouTube no ditaditowe riu tugika kau tukigeria gwika kangi tukiona atiri undu urere na tondu muingi uri ari o best yakwa ri best yakwa muno no tutiaikinyete ni gwakurania niaje na tondu ni twakingira no riu ni twambia mukakurania niaje thutha-ini ni tuoka tuorania riu ndaru na stoko ukiria stoko kuria ya wira uthiragira au ngugi gikiro mastoko content igethira hau utagwo kumwaga nyota nyota ikaishia hapo kaimwaga kule ndani ikaisha hivyo Reure ugucoka wambiririe riu iyo ni ori ndaikara ni anduri okuri uguo ndiraruta wira ri to ni ndaruta wira kina ngofu muno ri engineer murungaru ndunyu makanjira he kaundu tuonete ukigeria gwika na ta makano wike kaundu kangi na riu nginya riu ugakoraga riu he mundu werutire photographer fulani witagwo Jopa akinjira no twambie kaundu kau to ni ndina kamera na ndina kira kindu ri reke twethe na ndina mundu ndina muhiki njui wikaga comedy na we ukeno mwe kimenya bas ni twacoka wira ni tukiambia wira uria turi nie mundu ucio wa kamera na hikigana eri no riu ni twakoragwo na jamegi tondu jamo wa kamera no enda nginya kwapia ko hari uguo ni nda kwapia ithu twahura wira na riu twahuraga biu no riu ni wandiaga mbeca tondu riu mundu uria taringi araikara kundu ndiri bidwo gutuma 500 niguo ke twike atia haya guo kuranji no nie kaundu gaka gatiri karari hona ndiri kambaira ndi maruga nie ni nie no anyita koguo riu ona no magithia makanjiguira na rimwe makaga tondu ona matirakiruta wira no marakiona ndi muthigari ndina ki ndina mbeca ithu twahura wira kuhura wira ri ngomo uria ri na ngomo ucio ndi mukumithagia thiku ici ri muno akinyoria stoko ici no njega na tondu nyamu ino ndireheana ri content no menya we no uraruta mbeca ri ungikiriha naki tanjira na ni uthire riu ni onire riu ni ugutumbuka ni ukuria stoko ni ukuria cieri wega ta wega riu ri twagithii uguo kaundu karia nyingi ni gathira ni gathira biu to riu stoko no wakiria ni gathira na ni ndariganirwo na ndauga kaundu kauri na ni nginya ndariganirwo nginya uria ingiingira post kindu YouTube iria ta uri ndariganirwo nginya ni password thimu ni ndacenjirie koguo no nginya urigeria ku anga email iki atia ni ona ndacokire ndirakangeretie oro riu ndirona gatingiuka ni karanemire nie riu ri ni ndaikarakara bado ndi wira-ini andu makinjira atiriri he tunyamu twaku he kanyamu ndironire gaku karakinyirie 11,000 na ni mahe kanyamu gakinyitie 11,000 viewers YouTube ndakarora thaa ici ndio gakinyitie ki ndarora ri ngigakihenereria ngigeria ngiuga riu thaa ici ndirenda gwika ndi mansoro twanyita na riu he mundu yotagwo Nas Virginia ni mundu wiho atindaga akinjira we jaribu TikTok imagine ukona kakitu kanaweza furahisha watu jaribu TikTok ni ndirenda kobea nginya TikTok ni no nduriho ni ndirahurwo pressure muno ni muhiki ucio anengena muno na ni njuga ni wega tauni akinjanurire ngigethie ngigeria TikTok kuria mundu eka riu no ndiramuria nikifika hapa nifanye nini ngijira jaribu kurecord ngirekodi kiambi kwiyurithia igukuriko video iri haha igukuriko riki mundu eka kinya guku guo na kanyamu ri gagithie ona gwa ndarikia kurekodi ndahinya ni oguo ni ndiramenya na ndiramenyania na no igua ni kaundu nderwo nyingira ndiro ati ku ni guona video ciakwa ni ciriroragirwo na ngona ngiko ni cirikiroragirwo ri no undu ki no mundu mwega ngikiambia kaundu kau niko gambire gagithie geka mbere na ndathire ngakari na kindu views 500 ma kindu kiona video kaundu ndeka uguo kerorwo ni andu 500 agondo uyu ti muru we agondo uyu ni ndirikaga atia githi gwa comment yaga ya comment twa ni andu mugwanja ati phone in the wrong hands ati kienyeji imetoka wapi
ciria gucoka thiirwo wira ati hau uguo andu kwaria uria mekwenda to no makiaragia na to uru mundu ni athire taringi kunuma kuu no mundu ungi ni ari ukathome kunuma kuu akene niguo taringi mundu uma na stress make ni egukone kiruthietwo ngoma ugende makiu ni gikoma akene to uru ungikithii uguo nginyita thimu iria riu ndi na uniform ndi wira-ini ngiuga kaundu uguo ngiga post kau niko karire kimenya nani aingiu mutinjo ge ukinya cigana nige guthii tau nige gukinya kindu 3,000 hau uguo nikero ni andu 3,000 na comment cia kinya comment 20 kuni hatiri undu wakingeragia riu takuona nginya riu ahiki hari uguo riu no guchati ati kirucia ngokirio kindu kieganga riu ri ndona riu ka engagement nikambia kuingira na ngitake serious ngiambia gwika kaundu kau riu ndigekirire mana ni riu tondu muhiki uria no aranigeithia kanjira no uthiite wega ugeria gutu update no uria kureka atia maundu marathie kana uria andu marenda kuigua na ni mahiki ni mendete kuigua tu maundu mere horo wa ndigano mere arume ni oru batikahike me go support mere arume ngui ndamera ni marume tuko twi ngoma ora nitha mutu iguagira kanya mugagathie maga comment wega we gugiuka riu andu angoro njuru magiuka makinjira we mundu uyu urageria gukopi bote nwanyita we hindi bote ni wamuonete ni ndakwira ngai muira ni bote ndiamui ni ndamenyera bote haha uguo ra hashtag uguo ndoka na hutia bote njogu ni ndirari mundu wa social media maundu mau mothe mau maki ni ona TV ngugi ni ndi mundu uria anga mundu ikara maica mangi we no gathi gukuriaga asa wala tigari guthukia oro wa kinuthia ni araigua akinosri aigua ndeto ici koguo ri ni nderorera bote ni ndauga reke hutia haha uguo thii kwi bote ndathi kwi bote ri ne mangiona ndewara ndiraguo ngiona maundu maria bote arauga na maundu maria ndirauga ri koranie ti wira wakwa tiga gukenia atumia mundu uri arakenia andu aingi nginya athuri ni maroka makauga ii undu watuteithia muthuri undu watucanura ii bote wi mundu wa bata ori kuri uguo no atumia ii kino skibi story ki kiona ga TikTok ici to ciakwa ni gwendwo njike atia ni gwendwo ndigane nacio na ta kaundu kare no kania ni kania affectaga muno kuigua ati unajaribu gukopi Mbote Njogu huta waikua Mbote Njogu ndathi ndarora ngona jameno by the ni yendetwo ni andu ani hatige kinya haha uguo koguo reke handu ha gwiki uguo ri reke ngerie kaundu kangi ngiumana na ki na kaundu gaka uguo ga content ndige kwaria ataringi no ngigeragie gwika kaundu kangi ona ikia riu ndehe riu content yo iria yakwa act yo iria ndirekaga atia no riu ni ndeciri itaneka uguo reke text Bote kendikira Bote githungu kimwandikira gu compose nake no ndakinyita githungu tamaka Bote ro mundu otari mundu ngombe ndora githungu kiria giothe ndamwandikire tamaka Bote acokirie na ciugo ithatu ona ngiora ndi mundu wa wanda mundu aigua ndamukombosagira message ire ndamivutite maita ta 10 uguo ona ngakibura ikiri gikuura ndire muthomu ngeheria kauga kandika ringi hakuhi nginya ndimwite honorable Bote riu ri ndamutumira akinjira continue doing what you are doing na kio rike mundu kiega muno Bote ni mundu mwega muno mundu utari undu na mundu nginya ngi support mundu tondu no mundu nguritie bado tondu ni ndekuria muno na video cia Bote kaundu tondu Bote ni eka video cia kwaria no ndararia na mundu wanyita akauga ni mwanya na ngiuma ngari-ini riu tha icio arauma ngari-ini ya murage ani ngo ya thimu kamura inde twakuona nginya Ciro ni akuona aiki othe barauga ni aku yani atuka video kandu etikaria kindu githaka riu gukiona nawe ni kindu githaka muno ona ni nderona ga video karia ngauga yes kinos nduthiete akinuthia nduthiete ngiambia kuduet video riu nginya andu ni mona kanyambo ta kau Bote yarekereria makani DM makanjira Bote ameachirika kitu kingine nenda uduet riu andu ona maambire kumenya na kuduet video ciao cia Bote ugiuka nani riu ndithondekete tu ngiuka ndithondekete nake Ngai agweka atia akanjiguira tha na akahe favor na vinjitikirikite o uguo andu magatiga kuona ni gukopi Bote makanjira we na Bote same WhatsApp group taigua uguo nginya ngonia wa kinuthia tarora mama ndaringithanio na Serebu itarora ndaringithanio na Serebu
ngathi uguo TikTok ngona ndabuatwo nĩ mũndũ weitereciria mũndũ ndangĩbuata kawana ũyũ nĩ ndabuatirwo nginya nĩ cibira ngwĩciria Burapa wa Nyahururu nĩ wabuatire wa mbere yuga Burapa nĩ mũtwe waga kana wabuatwo kĩmenyaga na Burapa gũkinya ũguo rĩ ngĩkora nĩ ani text kĩnjĩra bro your movie is very fine kĩigua nĩ ndakena ona thiĩ ndamwĩtiri namba hau unaweza nipe namba tuongee at least ingesave mũndũ ũmwe yugage ndĩna namba ya Burapa tũkĩarangia na Burapa agĩkĩni guide kuoni guide nĩ ani guide rĩo kaũndũ TikTok-inĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ Burapa angĩambia cibira nĩ ũcio nĩ abuata cibira ũyũ wa House of Cargo areke ũcio nĩ abuata angĩaga gwĩtĩkia nginya kũrora akaunti ngakora nĩ mane mũboro nĩ andũ aingĩ biũ angĩkĩmenya nyota yakwa no ĩrathiĩ ĩkĩte ĩrathiĩ yambatĩrĩte twagĩũka ũguo twacemania na Mbote pressure ya Mbote nake no mũndũ mũru tondũ ekũnjĩra tũcemanie kĩrabu kwanza Mbote nĩ mũthuri wa bata Mbote ahũrĩire gathimũ ngĩmwĩra Mbote nĩ njũkĩte akĩnjĩra we gĩkinye ona njĩtaga handũ na hau ũguo handũ arĩ gacuti ahũraga na hau ũguo akĩona nĩ ndigũkorwo ndakinya akĩnjĩra tũingĩra hau Rĩmuru karabu wega athuri hau ũguo etia kĩrĩa ũretia ngũka kũrĩha tabaka mũthuri ũcio rĩo kĩrero nake njua ndĩtigĩrĩte ndagagĩkore nĩ njuire mũno yarĩire njohi kũrĩa njohi na nyama na tũtigũtiganĩra hau Mbote nĩ anjeria nginya kwao na kũu ũguo Ndeiya Kamangũ tũgĩthi kũrĩa ũguo niĩ andũ ndĩramenya atĩ ti ndĩrarĩ hambirwo gwĩciria ngũnyua atĩa we anjire nginya ona ndiamenyaga kũrĩa ndaraire nyamũ ya burĩ ndingĩohera no menye rĩu harĩa nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre kũrĩo waigua tũrarĩ ũgathiĩ ũgetia nyama harĩa ũguo no mũndũ mwega no mũndũ mũngĩgĩikarania nake nĩ kĩndũ rĩu nĩ mwatũngana na Mbote rĩu biũ nĩ twacemania na Mbote nginya twakinya handũ nĩ tũgwĩka content kwenda twĩke ĩrĩkũ akĩana yakwa nake akĩana yake o mũndũ na yake mũndũ agĩpost kũrĩa gũgĩpost tũgĩpost kabica kũrĩa ũguo FB andũ magĩkena mũno makiuga vile wameshikana kina nĩ ndacokeirie Ngai ngatho tondũ kwĩna ona ningĩ igua nĩ ngũnyita mũndũ guoko ona nĩ ngũnyita mũndũ guoko to ũru ũndũ ũcio na mũndũ ũcio gũcemania niĩ na Mbote ũguo nĩ gũtũmĩte ngamenyekana ngoka nginya nona kũrĩa rĩu tũkĩrĩ mũrage ona akĩakora ndĩ mũndũ wa bata mũno haha tũrathiĩ kũnyua cai kũu ndĩaregire maũndũ ma njohi ona no ningĩheo ta makai ningĩheo mũrage thikũ cigana ona ndiĩ nĩ ekũmenyua kama ndĩmũthece cindano ya toro agĩũkĩra ũkĩre mũrĩri tia gũikaraga ecũba ndingĩmuohera tondũ nyonaga ta angĩhorera atige kũrũgarũga and focus now you are doing very well thank you no ambĩte gwĩtwo brand ambassador ndĩmũhe wĩra ngirimuhe wira ni ndĩrakĩendia mũgũnda na kũrĩa ũguo kwa Mbote ndĩrakĩendia na kambuni ĩrĩkũ ĩtagwo Petmol Shelters nĩkenaga mũno nĩ kambuni nĩ ya mũthuri wĩtagwo Patrick Mũthũi mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia Ngai agũtũrie mũno tũgũthiĩ araihu mũno na makona nĩ aranjĩra nĩ ekũnjora billboard-inĩ ũguo ndute wĩra ciriru wakĩrũthia twathiagire kũhoera hauma onete njoretwo ũguo akahoyagĩra billboard igũrũ ũguo gĩkĩ nĩ kĩmwana gĩakwa kĩrathimage mwathani wakwa turahũrwo billboard na Karangũ tanjĩra atĩ ndĩroneka nginya ũguo Karangũ acoretwo harĩa ũguo andĩmu a Facebook wa Mbote we andũ a gĩcagi gitũ matingĩhurũkĩrĩra gacoka ngaheo bado no kambuni ĩngĩ ĩtagwo Monjotech harĩa ũguo Njomoko ĩndira na maũndũ ma ku install CCTV soras maũndũ mau ũguo ku automate gate ũguo no tũthiĩte okarũga you know life in content creation is a very beautiful place. Imagine it's a good place tamakata andũ matiũĩ na kwĩna andũ mena kĩũndũ kĩu ngoro tamakeka ũrĩa ũreka ndũgetigĩre ũrĩa IMC fulani wĩho ndũgetigĩre kana nĩ agakwĩra atĩ ũkatwĩra nema eka okorwo niĩ ndarĩ anyona ũmenye ona ndagakua nĩ ũkũhumbĩrwo nĩ tha cia Ngai Weingia huko utakuwa mtu piga kitu utapiga ũyũ no kũrehe pono rĩu ũrabanga atĩa rĩu you know what is your plan? My plan niĩ nĩ ngũruta wĩra tondũ ndakĩhoire wĩra na Ngai akĩhe na wĩra ũyũ ũkĩhoywo mũno wa kĩnũci nĩ mahoyaga na Mzai akĩwĩigwo nake mahoya-inĩ ngũruta wĩra wa ũthigari ta thaa ici ndĩrarutĩra na kũrĩa Turukana what I'm looking forward nĩ ũrĩa nguma na kũrĩa Turukana Nairobi tondũ no ndĩragĩbatarĩka nĩ brand icio ndĩragĩbatarĩka nĩ kambuni icio na ndikũruthi bosi yaku nĩ maramenya nĩ ũrĩkaga ũũ njũĩ nĩ maranyona rĩu ona he handũ tũrarĩ na Samido ira arangweta ũguo ndĩraigua bas Ogo Samido no wamenya ona munene ũrĩa wĩ kũu ũguo nĩ abatiĩ tamakaki
Tamaka ona turari kirabu-ire ndingĩroire gabica kau ndĩrendire kuonia mũkũrũ nĩ nginya nĩ tũrameana Samido nginya nĩ aranjĩta stage Tamaka akĩnjĩta hau ũguo mũndũ mwega mũno rĩu no thaa ici wĩturũka no thaa ici ũkĩrĩ rũtha rĩu thaa ici njũkĩte karũtha ũguo no nĩ ndĩracokereria either next week nĩgũkorwo ngĩcoka ũguo rĩu content ciaku wĩkagĩra kũu wĩra-inĩ njĩkagĩra o kũrĩa guothe ndĩ niĩ hatirĩ handũ harĩa kĩũndũ gĩoka tondũ nĩ kĩũndũ gĩũkaga ũguo kaigua reke anga ningĩ uga kaũndũ fulani haya Kinozi nĩ ahikanĩtie ũrori ũhoro wa Turũkana Turũkana ndũngĩona kĩndũ kĩega Sasa uweze kupata kitu mzuri. Kwendwo ũcere kũu. Kwendwo mũke na mũrage na mbote nĩ maroko ũguo. Ndũrĩ na mũndũ kũu? Turũkana rĩ. Turũkana no kũhĩa nĩ riũa. No rĩu ono ndũkĩ na mũndũ ndũrakĩnyota mũno. Tũhoyaga Ngai agatwehereria roho ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩweheria meciria-inĩ rĩ nĩguo ũngĩkũgia tũtoyaga Ngai mũno agatwehagĩrĩria roho ũcio na tũkaruta nginya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa gũkũrwo handũ hau nĩ ũndũ wa kuohithia na gũkũmithia tuondore mapepo ya ngono Rĩu ikingĩka wa kanitha rĩu rĩ kũu ndwaraga gũgũtĩra tũiki twa Turũkana twega kũu gũtirĩ kĩndũ no kũrĩa Thamaka atiri kindu teyonagĩra kũrĩa ũguo citũraga ũguo matikagĩra nguo matikĩraga kũrĩa ũgũtiona wĩke atĩa no to kindu ngiriririo no ngona kindu kĩrũgamu no nĩ kindu kĩna gĩko ndũngiririria mũno afu no wagacuka koguo rĩmwe nginya cuka nĩ ũthire rũhuho rĩmwe rwoka kĩ ũguo na wĩra waku nĩ kũmarangĩra wĩra wakwa no kũmarangĩra na niĩ ona woka haha wĩikare wĩnjaga no ngwĩka atĩa no kũmũrũgama hau na wandehera cira ũrĩa njaga niĩ ngũkuoerera ũguo haha ũrĩa njaga na makatwana cira macira maritũ ũkona mũndũ nĩ okire rĩu nĩ mũtarũrangĩre nguo nĩ mũthuri wake magoka nginya twĩ Nyandarua Tamaka na no ame kũndũ kũu nĩ kũrĩ indo njega kona mũiki biũ atĩ nĩ mahĩtanĩri na mũthuri mekwambĩte gũthi kũnyua agoka harĩa ũguo nimepigwa thaa icio nguo citarũkangĩte ũguo kauga Ngai we wĩ kĩndũ kĩega we nĩ ũkwendwo wĩke atĩ wethane na Kĩnuthia nĩtuonagĩte maũndũ maingĩ by the way na mũgakira nĩtuonete maũndũ maingĩ mũno tukera Ngai no Ngai haya mũndũ angĩenda gũkinyĩra kuna angĩgũbuata kũ niĩ mũndũ wa mũnjethe kũrĩa TikTok njĩtagwo Kĩnuthia Wanyurĩ ũguo kũrĩa Facebook nĩ twandirĩire hanini kũrĩa ũguo mĩena ya Facebook na ndĩramehoya o ũguo mũnyonetie wendo kũrĩa ũguo TikTok kũrĩa Facebook bado tũthiĩ tuonanie wendo ũcio tondũ nĩ ndĩmwendete Facebook wĩtaga atĩa ndĩtaga o Kĩnuthia Wanyurĩ o ũguo marĩtwa marĩa matitiganaga mathiaga o ũguo tondũ ndikwenda gũcenjia ndigatukania andũ nĩguo bado nginya aiki no makĩendete gũgĩka kĩnũci gĩkĩ kĩao ona ngũborwo nĩ aiki arũme mokage baadaye rĩ twĩ amwe mũno mũkwendwo mũni boro kũu Kĩnuthia Wanyurĩ Kĩnuthia Wanyurĩ kĩndũ kĩega we ndeĩtire ũguo nĩ ũndũ wa hiki haha ũguo ha Wanyurĩ nĩwe ũyũ ndio ũcio kuweta mbistori nĩ ndona nĩ hingo rĩu tũreyũkĩrĩria ngũboro athengio nĩ mũthuri wa bata rĩu rĩ nĩ mũthuri wa bata hena ndũtatwĩrĩte kaũndũ karĩa ingĩenda kumwĩra rĩ nĩ atĩrĩrĩ mũikare na Ngai mũno twanyua njohi tũnyue njohi ya mũndũ ebangĩte maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga bado ũkategemeagĩra Ngai mũno mwena gũkinya harĩa ngũgĩ makinyĩte na mũrage rĩ akarĩ ndĩraigua ũkĩrunga mbeca ũrũ nĩ ikaga na mũndũ ũguo kaigua mũndũ ũcio na indo agũtigane na njohi nĩguo kũmera nĩ ũmĩtigĩte mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio Kenya ĩno gũikare nomo wecũmba no mũrage kanini to koru era mũndũ aigaga ũguo rũgaa nĩ kĩndukuru ahũraga we kĩndukuru to kĩega angĩkoreka gĩgũtũma rũga rũge ũguo rĩ to kĩega na mũke mũgũre itĩ ici nĩgũtwara rĩrĩ yuga nĩ ndĩrĩgũra gĩtĩ ta gĩkĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ na njoke hikie mũtumia ũrahutia kĩndũ ndaiga tambura yakwa nake akaiga hau tũkiumania haha ũguo tũkiumania haha kwa kitanda tumabacha nĩgũgũtwara kwa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ John Afon Place John Afon Place endagia thimũ na akũhe wĩra wa brand ambassador
John wa Phone Place arutaga wira wa kwendia thimu na mundu wothe ratura giko no wende thimu legit wathi gwa Phone Place Kenya thimu yo ukugura a very good phone kuma gwa Phone Place Kenya taru thimu yaku nigetha hotveka content creation Golda S23 Golda S24 wathi gwa Phone Place Kenya ni mukuwithania na John wa Phone Place nigetha endegia thimu legit nendegia headphones nendegia kindu gitagwo speakers ya bluetooth sio the legit ugenda kwa upgrade thimu yaku neka kindu gitagwo trade in kugo no thikwa John wa Phone Place wikie mbere nigetha mutoro waku ukorwo mwega na ikorwo hau uguo no wende kugura thimu legit tikira gutengena kuri wa Phone Place Kenya nigetha bigire na thimu yaku na ugie na thimu legit tuguikie mbere no ugie na gathimu kega ikowe tau ni ndenda gucenjia thimu ino yakwa ino ni S23 ndenda kugura thimu ya kuhinguka ile irahingurwo ta ibuku iyo niyo ndiretha na ndathikura kwa John wa Phone Place ne kunengera thimu yo nigetha uthio ona uri heoro kahora no gucokia kuu no ni trade ni jokie thimu nengerwo riu ya no tige utinda ugika uguo ta wi murathime kinengereo kindu kabanga gutua kabanga tura iguru tukubugi bangi gwetha ma mundu ucio ndakahie so tagara na ihenya bro gwa Phone Place tigetha wigire thimu njega bro mundu angenda gukinyira ngioki namba ciaku cia thimu ni 0791802781 ena ya Airtel 0787351111 nindo akuria turuka na Airtel ni wenyita akuria no ya bata kwi mundu ungibatara nditurukana no aciana ciothe gutumirwo kiria cokera ringi aya ya Safaricom ni 0791802781 0787351111 icio nicio namba ciakwa ugo horo turikiririe ni ndimwendete muno na ni thengiu muno Ngugi ni undu wa kuheka hinda gaka uguo ngauga wake knows wake knows ni ndimwendete muno that family of mine na wapenda sana mtu wangu ama you akupenda sana ndimwendete muno my fans na wapenda sana tuendeleeni kushikiliana tu hivyo ya tu higorera mirango no ho na ithuothe tugateithikira ni uguo noguo nguga. Thank you so much. Haya, thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu gutwanite hamwe na ithwi tutiga na Terrain Africa Properties Limited. Thank you. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie nie murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Umuthi ndi ndiroka gucokeria ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twai na migunda yendagio 200,250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithwe no ukorwo wi hau twagutwara site visit duakenio ni mugunda uria twendagia wa 200 twina migunda ya 250 300 350 kina 400 gwata uria turendia current Joska wa 550 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161 office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni gutukora kuu.